Ndakugeithia wĩ mwega mũno makĩria harĩ ũrĩ kĩra ngeithi kuma mwena ũyũ witũ na ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nĩ wega ihinda rĩaku ũgatuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima. Harĩ andũ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Magi, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ kwĩruta rũgano rwa Peter kũhonia mũndũ warĩ mwonju. Rũu nĩruo rũgano rũrĩa tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna mwĩhoko rũgano rũu nĩ rũgũgũteithia na nĩ rũgũtuĩka rwa gũkũhe mwĩhoko. Nĩ rũgũtuĩka rwa gũkũhe mwĩhoko mũno makĩria. Na tũkĩambĩrĩria rekei tũhoe nĩgetha Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria. Ngai wĩ mũmbi na wĩ mũthingu na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma tũnua-inĩ twitũ Baba. Tũgĩthiĩ gũthoma kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai, ndahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere Mwathani. Reke tũkĩarie kũringana na wendi waku Baba. Reke andũ aya matuĩke a gũgũthikĩrĩria, gũkũmenya mũno makĩria, gũgũtĩĩa Ngai na gũbuata maathani maku na gũikara na mũikarĩre ũrĩa ũkenagia Ngai. Ũbana wa tũririkana, ngumo na ũgooci gũcokerere. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ atũmwo ithatũ, nĩ rũgano rwa Peter kũhonia mũndũ warĩ mwonju. Rekei tũthome. Mũthenya ũmwe Petero na Johana nĩ mambatire magĩthiĩ ihinda rĩa mahoya, na kwarĩ thaa 9 cia mũthenya. Na rĩrĩa mũndũ waciarĩtwo arĩ mwonju, na rĩrĩ mũndũ waciarĩtwo arĩ mwonju nĩ akuagwo agatwarwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo gĩthaka, akaigwo ho o mũthenya nĩguo ahoe mbeca kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ. Biblia ĩratwĩra haha hena mũndũ mwonju. Mũndũ ũyũ wĩ mwonju rĩ, aigagwo hau kĩhingo-inĩ gĩa hekarũ ahoe mbeca, ahoe andũ arĩa maraingĩra hekarũ mbeca. Na rĩrĩa onire Petero na Johana marĩ hakuhĩ gũtonya rĩ, akĩmahoya mbeca. No mũndũ ũyũ nĩona andũ ngũrani mũno, nĩona Petero na nĩona Johana marĩ hakuhĩ gũtonya. Nao Petero na Johana makĩmũkũrĩra maitho tondũ mũndũ ũcio nĩamahoire. Hĩndĩ ĩyo Petero akĩmwĩra atĩrĩ, ta tũrore. Mũndũ ũcio akĩmarora. Ndĩraimagine mũndũ wĩna thĩna, mũndũ akwĩrĩte ta ndora. So ũkũmũrora wĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ mũndũ ũcio nĩegũgũteithia. Akiuga ta tũrore. Mũndũ ũyũ ona Biblia ĩrauga arorire andũ acio kena mwĩhoko. Ena mwĩhoko thĩinĩ wake atĩ andũ aya nĩmekũndũ. Mũndũ ũcio erĩgĩrĩire mũno andũ aya nĩmekũmũhe kĩndũ. Rĩu nĩ kĩndũ ta kĩ, nĩ ta mbeca, tondũ mũndũ ũyũ aigagwo hau nĩ ũndũ wa nĩ kũhoya mbeca. So na imagine rĩmwe mũtũrĩre wa andũ aya marĩ onju nĩ mũritũ mũno makĩria. Imagine mũndũ ũyũ hatirĩ ũndũ eĩkagĩra. Ona atĩa kana atĩa, oyagwo rũcinĩ agatwarwo. O rũcinĩ, no imagine ũkĩoywo o rũcinĩ na hwainĩ, o rũcinĩ na no ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩ, gũtirĩ situation ĩtũraga. Gũtirĩ thĩna ũtũraga. Ona thĩna ũcio ũragerera, ona ũndũ ũcio ũrona wĩ kĩrĩma mbere yaku, tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, maũndũ maitũ matiigananaga. Ũndũ ũrĩa ndĩragerera tiguo we ũragerera. Gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maitũ makaiganana, na gũtirĩ thĩna ũgakorwo hiana wa ũrĩa ũngĩ. Hi Kenya. Witũ nĩ Mũrang'a. Gũtirĩ hĩndĩ mathĩna maitũ makaiganana na andũ arĩa angĩ. Na o mũndũ he ũndũ ũrĩa ageragĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Na nĩguo ndoka gũkwĩra ngwĩre atĩ nĩwona rũgano rũrũ rwa mũndũ ũyũ kĩonje, ũguo oyagwo rũcinĩ agatwarwo hekarũ-inĩ akaigwo hau thĩ. Mũndũ ũcio rĩngĩ nĩakinyĩte handũ agate mwĩhoko, tondũ rĩngĩ ndonaga ka situation yake ĩngĩcenjia. No mũthenya ũmwe nĩ kwagĩire andũ acio erĩ, Johana na Peter, magĩthiĩ hekarũ-inĩ, akĩmarora na kĩĩrĩgĩrĩro. We arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mbeca. No mũthenya ũcio Ngai nĩokĩte kũmũcerera. No toguo Ngai egũgũcerera. Onawe ũndũ ũcio ũrona mũtũrĩre-inĩ waku ũhiana kĩrĩma. Gũtiramakania nĩ thĩna ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ andũ arĩkũ magwĩtĩte marĩtwa. Ũndũ ũcio mũtũrĩre-inĩ waku ũhiana kĩrĩma, Ngai nĩaragũcerera. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũcenjia. Na niĩ ngĩthoma kiugo gĩkĩ he ũndũ ũmwe menyaga.
Ũndũ wa Ngai mũtũrĩre wa mũndũ gũcenjia rĩ, ndũranindi mathaa 24. Ndũranindi ona second, ona ta rĩu ũgĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, mũndũ ũyũ erirwo anyitirwo guoko ũguo, akĩrũgama na akĩhanda. Icio ciatĩki ndagĩka cigana? Ndagĩka nini, ona ti ndagĩka, nĩ ta second. Na mũndũ ũcio Ngai agĩtuĩka wa kũmũcenjeria mũtũrĩre wake hau na hau. Rekei tũthome tũthiĩ na mbere. Peter akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta tũrore. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio akĩmarora, erĩgĩrĩire atĩ nĩ mekũmũhe kĩndũ. Petero agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, betha na thahabu ndirĩ nacio, no kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ũkĩra wĩtware. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ũkĩra wĩtware. Ũguo nĩguo ũbatiĩ kwarĩria mathĩna marĩa mothe, kana ũguo nĩguo ũbatiĩ kwarĩria maũndũ marĩa mothe marakũgia. Merage atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, mathĩna maya mũtigũndoria, mathĩna maya nĩ megũkinya mũthia. Akĩmũnyita guoko gwake kwa ũrĩo, akĩmũrũgamia. Imagine, akĩmũnyita guoko gwake kwa ũrĩo, akĩmũrũgamia. Ndĩrenda ũrore mũndũ ũyũ auma na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mbeca, andũ ĩyo na matinamwĩra matikũmũhe, nĩ ciugo maria. Can you imagine? Akĩnyitwo guoko ũguo, akĩrũgamio. So alikuwa anashindwa, andũ aya nĩkĩ ndĩrenda mbeca, marandũgamia nĩkĩ? But mũthenya wa Ngai wa kũmũcerera nĩ wakinyĩte. Ni ile tu, ona niĩ nawe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũthenya ũcio, but tũkoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Harĩ ũndũ ndĩragerera rĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũka through. Koguo gũtirĩ mũndũ gũtikoragwo na mũndũ ũmenyaga atĩ Ngai egũka ũmũthĩ, kana egũka rũciũ, kana egũka mathaa marĩkũ, kana egũka thaa 9, no tũkoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai nĩ aroka. Rĩu kĩu kĩĩrĩgĩrĩro nĩkĩo ndĩrenda ũkorwo nakĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ũtige kuona thĩna waku ko ta ũkĩenyarara, na ũtige kwĩyona ũkĩemena. Tuĩka wa kũgĩa na mwĩhoko, na ũtuĩkage wa kuona ũngĩkorwo Ngai nĩ aceragĩra andũ taya tũthomaga maandĩko-inĩ rĩ, niĩ egũkĩaga gũkĩnjerera nĩkĩ? Tũbatiĩ gwĩtĩkia atĩ ona ithuĩ Ngai nĩ egũtũcerera, tondũ Biblia yugaga Ngai ũcio, Ngai ũrĩa warĩ na Ibrahimu na Isaka na Jakubu, Ngai ũcio hata saa ici ndacenjetie. Koguo situation yaku nĩ ĩgũcenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩa na wĩtĩkio tu, ndagũthaitha, gĩa tu na wĩtĩkio. Tũthiĩ na mbere. Akĩmũnyita guoko gwake kwa ũrĩo, akĩmũrũgamia na igũrũ. No hĩndĩ ĩyo magũrũ na thũng'wa cia mũndũ ũcio ikĩgĩa na hinya. Ndĩrenda wone ũrĩa maũndũ macenjirie. Cikĩgĩa na hinya. Nake akĩrũgama na igũrũ, akĩambĩrĩria gwĩtwara. Agĩcoka agĩthiĩ nao hekarũ-inĩ, etwarĩte na magũrũ, akĩrũgarũgaga na akĩgocaga Ngai. Rĩrĩa andũ othe monire agĩĩtwara na magũrũ, akĩgocaga Ngai rĩrĩa andũ othe monire. Tondũ reke ngwĩre, maũndũ marĩa tũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũgeragĩra rĩ, kwĩna andũ matuonaga. Of course onawe kũrĩa umĩte kwĩna andũ makũĩ, na kwĩna andũ metagĩrĩra ũgwe, kwĩna andũ metagĩrĩra mũtũrĩre waku ũcenjie. No he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra ma, ndũkanamake nĩ gũkorwo atĩ waingatwo nyũmba na gĩconoko mburoti ng'ima yamenya, yani wekwo kĩũndũ kĩrĩndĩ kĩamenya. Reke ngwĩre, nĩwona andũ acio marona, acio nĩo makaragia ithenya rĩaku, makaugaga na ithe ti ng'ania ũrĩa waingatirwo nyũmba, ithe ti ng'ania ũrĩa ũratũire mũrwaru mũrimũ wa cancer, na ithe ti ng'ania ũrĩa wekirwo, like kĩũndũ kĩu wekirwo gĩgĩtuĩka gĩa kuonwo nĩ andũ acio nĩo Ngai akahũthĩra matuĩke a kwaria na kuonania ũrĩa Ngai wĩ mũnene, na ũrĩa Ngai agũcenjeria mũtũrĩre. Ndũkamake, gĩa tu na wĩtĩkio. Ona ũngĩkorwo nĩ waconorithio atĩa, ĩra tu Ngai nĩ njũĩ, andũ aya tu Mwathani nĩ njũĩ nĩ gũtheka maratheka, nĩ ũguo kwathiĩ, but nĩ njũĩ andũ aya he mũthenya ũmwe wa mĩthenya makauga atĩ mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ. Gĩa tu na wĩtĩkio. Makĩmenya atĩ nĩ mũndũ ũrĩa watũraga aikarĩte kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo gĩthaka, akĩhoya mbeca. Nao makĩgega mamakĩte nĩ kuona ũrĩa kwahanĩkire harĩ mũndũ ũcio. Koguo kwĩ andũ makagega. Ngai nĩ ekũgegia andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai nĩ egũtũma andũ magege mũno makĩria. Matigwĩtĩkia atĩ nĩwe Ngai atuĩkĩte wa gũcenjeria mũtũrĩre. Kuna watu Mungu atafanya washangae. Mũndũ ũcio watũrĩte ahoyaga mbeca rĩ, o enyitĩrĩire Petro na Johana, andũ othe makĩgega na magĩũka mateng'erete nginya hau marĩ, naho hetagwo gĩthaku gĩa Solomon.
kwĩ andũ magoka ihenya. Kuna watu Mungu atafanya washangae, na kwĩna andũ yani nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ arakũrora like haamini ni wewe, haamini no niwe, tondũ Ngai nĩ rĩrĩa-inĩ ũyũ tũtũraga rĩ, nĩ ũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria, na ithuĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na twĩna wĩtĩkio rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, no kwa ihinda mũcukani arakũhinyĩrĩria no kwa ihinda. Ta rĩu ũgĩthoma rũgano rwa Job rĩ, Job gũtirĩ ihĩtia kĩire Ngai, no mũthuri ũcio nĩ agereire mathĩna maingĩ mũno makĩria. Koguo nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, to nginya ũkorwo nĩ ũhĩtĩirie Ngai nĩgetha ũgerere thĩna ũcio ũragerera, to nginya. Ta rĩu Job, Ngai nĩ wathomaga rũgano rwa Job ũkona Ngai nĩ endete Job mũno makĩria mũno, na kũmwenda gwake Saitani nĩ ahianire ke kũnyũrũria Ngai, amwĩrire atĩ ithe ti ũrĩa mũrathimĩte, ithe ti ũrĩa mũgitĩrĩte, you know. Koguo thĩna ũcio ũragerera rĩ, gĩa na wĩtĩkio nĩ ũgũthira, na gĩa na wĩtĩkio Ngai nĩ egũgũcerera. Tũthiĩ na mbere. Rĩrĩa Petero onire ũguo akĩmera atĩrĩrĩ, andũ a Isiraeli, ũndũ ũyũ ũramũgegia nĩkĩ? Mũragega nĩkĩ? Inyuĩ mũgĩbatiĩ gũkorwo mũrĩ aira atĩ Ngai nĩ ekaga. Mũratũrora atĩa tarĩ hinya witũ kana ũthingu witũ watũma mũndũ ũyũ etware na magũrũ? By the way, mbona mnashangaa? Mũtibatiĩ kũmaka. Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu, owe Ngai wa maithe maitũ, nĩ agocithĩtie ndungata yake Jesũ. Inyuĩ nĩ mwamũneanire oragwo na mũkĩmũkana mbere ya Pilato, ona gũtuĩka nĩ atuĩte itua rĩa kũmũrekereria. Mwakanire ũrĩa mũtheru na mũthingu, mũkiuga mohorerwo mũragani. Magĩkana Jesũ, makiuga mohorerwo mũragani. Mworagire ũrĩa mũheani wa muoyo, no Ngai nĩ amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ. Ithuĩ tũrĩ aira a ũhoro ũcio, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũndũ ũyũ mũrona na mũĩ. Good, tondũ no nginya gũkorwo kwĩna andũ makũĩ na thĩna fulani, kwĩna andũ makũĩ na ũndũ ũrĩa makũĩ naguo. Koguo Petero aramera atĩ mũndũ ũyũ mũrona na mũĩ nĩ agĩte na hinya nĩ rĩtwa rĩa Jesũ, na wĩtĩkio ũrĩa umanaga nake o watũma mũndũ ũyũ ahone, o ta ũrĩa inyuothe mũreyonera. Good. Koguo Ngai nĩ agatũma andũ othe meyonere atĩ nĩwe watuĩka wa gũcenjia mũtũrĩre waku. Ngai nĩ agatũma andũ othe meyonere atĩ nĩwe watuĩka wa gũcenjia mũtũrĩre waku. Na rĩrĩ, ariũ a ithe witũ, nĩ njũĩ atĩ mwekire ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo, o ta ũrĩa atongoria anyu onao mekire. No rĩrĩ, ũguo nĩguo Ngai ahingĩirie ũrĩa arĩtie o mbere na tũnua twa anabii othe, akiuga atĩ Kristo wake nĩ akanyarirĩka. Nĩ ũndũ ũcio mwĩrirei na mũgarũrũke kũrĩ Ngai, nĩgetha mehia manyu meherio, nĩguo mũgĩe na mahinda ma kũrurumũkio moimĩte kũrĩ Mwathani, na nĩguo atũme Kristo, owe ũrĩa wamũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu, nake nĩwe Jesũ. We no nginya aikare igũrũ o nginya ihinda rĩkinye rĩa Ngai rĩa gũcokereria maũndũ mothe, o ta ũrĩa eranĩire o tene na tũnua twa anabii. Anabii yake atheru. Nĩ gũkorwo Musa oigire atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai wanyu nĩ akamwarahũrĩra mũnabii o ta niĩ kuma kũrĩ andũ anyu, na no nginya mũgathikĩrĩria ũrĩa wothe akamwĩra. Na rĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa ũtakamũthikĩrĩria nĩ akeherio biũ kuma kũrĩ andũ ao. Ti itherũ
Anabii othe kuma hĩndĩ ya Samueli arĩa manaria nĩ maririe ũhoro wa matukũ maya, na inyuĩ mũrĩ ariũ a anabii na a kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na maithe manyu. Arĩriai Ibrahimu, erire Ibrahimu atĩrĩ, na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku andũ othe a thĩ nĩ makarathimwo. Rĩrĩa Ngai ariũkirie ndungata yake, ambire kũmĩtũma kũrĩ inyuĩ nĩgetha amũrathime na ũndũ wa kũgarũra o ũmwe wanyu kuma kũrĩ mĩtũrĩre yanyu ya waganu. Tũrĩ andũ ehia na nĩ grace ya Ngai ĩtũmaga twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Ti kwagĩrĩra, reke ngwĩre, ti kwagĩrĩra. Gũkĩra rũcinĩ rĩ, ti atĩ nĩ wega twĩkĩte Ngai, tondũ ũgĩkira ũguo ũgĩciria ũndũ ũrĩa ũreka nĩguo ũrakenia Ngai rĩ, no ũkorwo ũndũ ũcio ũreka ona nĩguo mũraihĩrĩirie makĩria. Like ndũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthoma meciria ma Ngai. Atĩ niĩ Magi ũndũ ũrĩa ndĩreka nĩ ũndũ ũrĩa ũrakenia Ngai. Yani nĩ grace tu ya Ngai. Tondũ twĩhagĩria Ngai through kuona, gwĩciria, gwĩka, kwaria, yani na maũndũ maingĩ ngina ni mingi sana twĩhĩtagĩria Ngai. Koguo nĩ grace ya Ngai ĩtũmaga tu mũndũ okĩre, ĩtũmaga tu mũndũ atuĩke wa kuona mũthenya ũngĩ, ĩtũmaga tu Ngai the same Ngai tu akũiguĩra tha agatuĩka wa gũcenjeria mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo ndĩrakwarĩria, nĩkĩo ndĩrakũhe kiugo kĩa mwĩhoko, na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo rĩ, rũgano rũrũ rwa Peter na Johana kũhonia mũndũ ũyũ warĩ kĩonje rĩ, nĩ rũgano rũbatiĩ gũkũruta mũno makĩria. Like ndũbatiĩ kuona thĩna waku wĩ permanent, ndũbatiĩ kuona hau ũrĩ ko takauma, ndũbatiĩ kuona atĩ we nĩ watiganĩirio, atĩ tondũ arata aku nĩ makweherera, atĩ tondũ wĩ iki. Ndũbatiĩ kwĩnyarara atĩ tondũ wekora wĩ iki, ndũbatiĩ kwĩnyarara tondũ andũ arĩa ũrehokete mũno makĩria nĩ mathiĩ. Ndũbatiĩ. Ikaraga wĩ Ngai hamwe nawe, na nĩ akwendete mũno makĩria, na nĩ agũtongoragia mahinda me mothe. Andũ no magũtige. In fact nĩ ũbatiĩ kũmenya andũ amwe mokaga for a season. Nĩ ũbatiĩ kũmenya kwĩna andũ Ngai arehaga mũtũrĩre-inĩ waku, ti mũtũranie. Mũndũ wa gũtũranio nake nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku, na mũtigithanagio nĩ gĩkuũ. But marafiki acio mokaga kwa ihinda, na nĩ ũbatiĩ gũkũrana mahinda. Ũngĩkorwo mũrata ũcio ararĩ wa ihinda rĩu na arokĩte Ngai amũhũthĩre nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, athiĩ nĩ athiĩ. Nĩ tũbatiĩ gwĩtĩkĩra. Koguo rĩu we ũramaka nĩ gũkorwo wekora wĩ iki, ũramaka nĩ gũkorwo nĩ ũtiganĩirio, ndũbatiĩ kũmaka. Ikaraga wĩ Ngai hamwe nawe, no ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi. Na thĩna waku ndakwĩra na ngũcokerere rĩngĩ. Ũndũ ũcio ũragerera, ũndũ ũcio kĩrĩma harĩwe, ũndũ ũcio mũritũ harĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ũndũ ũcio wĩre gĩa magũrũ na ũtuĩke wa kuma ũthiĩ. Nĩ cancer ĩrakũgia, cancer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mĩarĩrie no mĩrehere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Andũ magũtuire magĩgwĩta thata, magĩkũnyarara tondũ ndũheagwo ciana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mwana nĩ ũkũgĩa. Gĩa tu na wĩtĩkio, just faith, tondũ wĩtĩkio ũcio nĩguo watũmire kĩonje gĩkĩ gĩthiĩ, otherwise gĩtingĩathire. Tarĩu ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ, tarĩu rĩ, tũtiũĩ kĩonje gĩkĩ rĩ, rĩngĩ mũthenya ũcio gwakĩa rũcinĩ rĩ, gwakĩire o ta ũrĩa gwaku gũkĩire na gwakwa gwakĩa. Na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ tũgeragĩra maũndũ ngũrani mũno makĩria. Maybe mimi kama Magdalene kwĩna ũndũ ndĩragerera. Na ũndũ ũyũ rĩ, as much as ndĩna wĩtĩkio rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ndĩrona nĩ wikarire mũno, ũndũ ũyũ nĩ ndĩrarigwo Ngai no agacokia kana Ngai ndanjiguaga. So inafika mahali ngambia gũtetia Ngai. Yes, ndĩ mũhonoku. Yes, nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga. Yes, nĩ thomaga kĩrĩkanĩro. But o mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa kanjĩra atĩrĩrĩ, ai ha Magdalene Ngai ndaracokia. But reke ngwĩre ma, mũndũ ũyũ tũtiũĩ kana okĩrire rũcinĩ akĩrĩra Ngai, akĩmwĩra Ngai nĩ nogire, Ngai ndũraga njoyagwo, ngĩtwaragwo, ngĩcokagio. Ona ndũĩ kana rĩngĩ andũ acio mamuoyaga nĩ maregete kũmuoya rĩngĩ. Like hujui kana maugĩte we tũtigũgũkua rĩngĩ. Ndũramenya rĩngĩ okĩrire akĩrĩra Ngai nĩkĩ. Tondũ no gwĩciria tũreciria atĩrĩrĩ, rĩngĩ kĩonje gĩkĩ nĩ gĩakinyĩra handũ akĩra Ngai, ai Mwathani Ngai anga nĩ nogire. Nĩgetha tu yani one tu Ngai kana na nĩ ekũhutio nĩ ũndũ ũcio. No reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ wĩ mũthenya, tondũ mũthenya wa kĩonje kĩu nĩ wakinyire. Ona waku nĩ ũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgĩe na wĩtĩkio na tũthiĩ na mbere na gũthoma Bibilia, tondũ ĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno ũbatiĩ tũthomaga tũkagĩa na wĩtĩkio. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ngũthomere kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119.
Ukorwo wina Biblia yaku no wega tũngĩthiĩ Thaburi 119. Ndĩrenda gũgũthomera ciugo cia haha cituĩke cia gũkũhe hinya na cituĩke cia gũgũteithia. Thaburi 119 ĩkuga atĩrĩrĩ, ndĩrarĩria we niwe ndĩrarĩria. Thaburi 119 verse 124 ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩka ndungata yaku kũringana na wendo waku, na ũndutage kĩrĩra kĩa watho waku. Niĩ ndĩ ndungata yaku, he gũkũũrana maũndũ nĩguo hote gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩra gĩaku. Rĩu nĩ ihoya ũbatiĩ kũhoya mbere ya Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ, atuĩke wa gũkũhe, ũtuĩke wa gũkũũranaga, yani ĩtagwo the spirit of discernment. Yani kwĩna mũndũ nĩ ahoyaga Ngai amwĩre ũtuĩke wa gũkũũrana mahinda, mathaa, nĩgetha watua gũkorwo wĩ mahoya-inĩ, na rĩngĩ kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku ũbatiĩ gweterera, tondũ Ngai nĩ agũkwĩra ũmũthĩ nĩ egwĩka ũndũ fulani, na si kumaanisha itafanyika kesho, na si kumaanisha haiwezi fanyika kesho, but hatujui. Si kumaanisha ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka rũciũ, lakini hatujui kana rũciũ nĩ ũgekĩka. So ũbatiĩ kwĩra Ngai ũkamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata yaku, he gũkũũrana maũndũ. Biblia nĩyo ĩratwĩra tũhoye Ngai atũhe gũkũũrana maũndũ nĩguo hote gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩra gĩaku, nĩguo hote gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩra gĩaku. Koguo maũndũ marĩa mathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ witũ tũtingĩhota ithuĩ enyewe, like nĩ tũranindi Ngai atũteithie nĩgetha tũtuĩke a gũtaũkwo maũndũ. I hope nĩ kiugo kĩu nĩ kĩragũteithia. Tũthiĩ na mbere. Ciugo cia Ngai, ciugo ici ta rĩu ici ndĩrathoma, ciugo ciaku ciataũrwo nĩ irehaga ũtheri. Nĩ irehaga ũtheri handũ hauma na nduma, nĩ irehaga ũtheri. Ciugo cia Ngai igĩtaũrwo nĩ irehaga ũtheri. Nĩ ciũhĩgagia andũ arĩa matarĩ oogĩ. Yes. Nĩ cikũhĩgagia. Hatuwezi sema tusingiuga tũrĩ oogĩ mbere ya Ngai, tũtirĩ oogĩ, no nĩ citũhĩgagia. Nĩ tũtuĩke ya kũmatha Ngai na kũmwĩhoka mũno makĩria. Na hau nĩho ngũkinyia video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiuma nene, kwendaga gũkorwo twĩ nini, ndikwendaga ĩraihe mũno makĩria, nĩgetha message ĩno ĩkinyĩre mũndũ ũrĩa ũraigua nĩ akuĩte ngoro, mũndũ ũrĩa ũrona mũtũrĩre wake, yani life inaenda tu lakini ndũĩ kũrĩa mũtũrĩre ũrakũroria. Mũndũ ũcio nĩwe ngwendaga kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkoneka Ngai ariganĩirwo nĩwe. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩ arakuona. Gĩa tu na wĩtĩkio na ũgĩe na mwĩhoko. Ngai nĩ egũtuĩka wa gũgũcerera. Na ibuku rĩrĩ rĩothe rĩatũmwo rĩ, nĩ ndĩrĩkĩte video rĩothe. Tuĩka tu wa gũthikĩrĩria video yothe. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.